Arutwo na andũ agima maumirite kwa wĩingĩ kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ, o mũndũ akĩgeria gũteithĩrĩria nĩguo itanya rĩa mũthenya ũyũ ũkinyanĩre. No tu support mũno ikinya rĩu rĩa thirikari tondũ ona katiba itũ nĩ yugĩte atĩ tree cover itũ yagĩrĩire ĩkorwo ĩtanyihĩire 10% thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ithuĩ tũrĩ igoti rĩrĩa rĩrũgamĩrĩire maũndũ macio rĩ, no twende kuona ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩra tũgĩkinyia 10%. No matongoretio nĩ Jaji Mũgo wa Mwangi hamwe na amemba a ikundi ingĩ kũrĩa maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ mathaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiuga atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩno rĩ tũhandaga nĩ ũndũ wa mbura, kũgucia mbura. Kwoguo nĩ tũmĩendete mũno. Akenya morĩtio maiyũkie ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩ mbura ĩraura mĩena ĩmwe ya bũrũri, kuona mĩtĩ nĩ ĩgucagĩrĩria mbura nĩguo bũrũri warĩre mĩtaratara ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 30 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mahiũ na cia nyamũ cia gĩthaka. Ukiendelea na kukata miti, unaona hakutakuwa na mvua ya kutosha, na ndio wanyama wanakufa, hata wanyama wa pori, hata wanyama wa nyumbani.